Mr Engineer Tash wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Ũroiga wĩ kĩrĩa wĩ Murang'a ũmũthĩ, ũroiga twĩ hamwe, nĩ ũratũthikĩrĩria, we ti kĩũria wĩ nakĩo, ũroiga ngeithie pastors Gĩkonyo wa thoko ya Kayole, ũroiga ona niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ wa Monica wa Kariobangi, asante sana, nawe ũroiga wĩ mĩtambo-inĩ na andũ aingĩ manyandĩkĩra message makoiga tũmĩrĩrie mũthuri ũcio ũratigirwo. Nĩguo na rere ciana nĩ igũkũra. Na mũtumia ũcio mũthenya ũmwe nĩ akerira. Aroiga rera ciana, ona ndũgatwarĩre nyina ũguo, aroigaga we rera ciana ciaku tondũ nĩ ciaku. Ciana nĩ igũkũra. Sawa, tũgĩcokererie ngĩũka twarie ũhoro wa Tatua Tatu na ũrĩa mareka nĩgetha magũtue mũhotani. Tatua Tatu mekaga draw thutha wa ndagĩka 30 na magacoka makaringithania namba icio ciaku ithatũ cia mũnyakana iria ciuma thĩinĩ wa draw ciaringana ũkahũrĩrwo maita 3000. Na KRA nao magathiĩ na mbere na gũkwĩra ũrĩhe igoti mbere ya mweri 30 mweri ũyũ tũrĩ wa June. Angĩkorwo nĩ ũrĩhĩte igoti, no file returns. Nĩ wega gwĩbanga na maũndũ maya na wĩbange oro kabere, na angĩkorwo wĩna nditi ĩgiĩ ũrĩhi wa igoti, tiga kwĩhitha, aria na KRA na nĩ ngũkũnengereria email yao harĩa ũngĩhota kũmakinyĩra. Ona namba ya thimũ no ngũkũnengereria, no reke twambe tũcoke thĩinĩ wa SMS iria twamũkĩrĩte na tũkwambĩrĩria na ĩno. Kuma kambĩini ciambĩrĩrie gũkũ gũtirugagwo, mũtumia nĩ aingĩrĩire kambĩini cia mũteti ũmwe ũretha gĩtĩ kĩa ũgavana tũra kambĩini, atũraga mũthiũrũrũko rori igũrũ ta Jumamothi, ona ndainũkire, okire Sunday ũtukũ thaa 6, ngĩhiũkĩrwo ngĩmũgũtha rũhĩ na kĩrara na kũu nja. Na niĩ ona ti mbeca nyonaga enacio, ona anga matirĩhagwo tondũ mbeca na maũndũ mothe no niĩ njĩkaga. Rĩu nĩ arakĩũrire akiuga nĩ ndamũgũtha rwa mbico na akomborete kambĩ ya gwitũ. Nĩ ndĩratũmĩirwo video ya WhatsApp hĩndĩ ĩngĩ maimaga kambĩini makĩinaga na njĩra ya hũra thoni, manyitĩte njohi cia mĩkebe na moko, na mĩario arĩa araragia akĩruma andũ arĩa marabingana na ũyũ, arĩa mararũgama na ũyũ kũbingana na ũgavana, ti mĩario ĩngĩtwo nĩ ya mũtumia wa mũndũ. Niĩ nĩ njonokete mũno. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, ici kambĩini nĩ cia kĩndiga itakĩrĩ na mũtumia ti ũhoro. Metagwo wives of politics. Oiga ti ũhoro, kambĩini nĩ ciathi na mũtumia. Aca, campaign ĩgakuonire mũtumia waku nĩwe ũ. Campaign itirĩ mahĩtia. Yes, nĩ cia gũtiga ũtarĩ na mũtumia, no igakũhingũria maitho kũmenya mũtumia waku rĩ, ũrĩa we biũ ũtarĩ ho nĩwe ũ na nĩwe ũcio. No ũcio ti ũndũ ũngĩtũma mũrege gũcokanwo, tondũ we no aganu akĩaragia bara ndĩrarĩ na aganu arekaga. No njuge atĩrĩrĩ, ndakĩona mĩtugo ĩtakĩagĩrĩire ĩtagwo indecency. Metagwo metagwo campaign wives. Nĩ atumia manyitwo nĩ campaign, gĩ season gĩa campaign, makahikĩra campaign, yathira makainũka. Rĩmwe ona ti mbeca, rĩmwe nĩ kĩũndũ kĩu gĩgũkorwo hamwe, ĩgũkorwo hamwe mũkĩinaga. Atumia nĩ mendete kũ bond, nĩ mendete gũkorwo me hamwe. Ndambondere kanitha-inĩ. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũbond. Nĩ kwa mekũbondi kanitha-inĩ makaigua me kĩndũ kĩmwe kanitha-inĩ, nĩ kwa mekũigua matikũbondeka kanitha-inĩ, megũgĩthiĩ gũkũ nĩguo magakĩina. Hihi kaũndũ karĩa anenda gwĩka rĩ, akagĩa na kawĩyathi ga gwĩka ekwenda ũmwĩte, na nĩguo ndekĩte wega nĩ gũgĩthiĩ. Na please, atumia, ona mwathiĩ mũgakĩririkana athuri anyu no mũgacokera thutha wa campaign, mũgakĩmarugĩra na mũkamaiga wega. But mwethe mũkinyĩre. Ũcio ti ũndũ ũkinyĩrĩte rĩu atĩ kĩhiko nĩ gĩathira, tondũ ekwenda arĩrio, mũrehe counseling na mũtumia ũyũ rĩu agĩcenjie mĩtugo. No korwo nĩ ũkĩenda gũkĩina rĩu, nona hihi nĩ agĩkenaga nĩ No rwĩmbo. Angĩ aroiga kuma kambĩini ciambie gũtirugagwo, koguo matirĩaga, atĩ irio itirugagwo to mũtumia akĩrĩ busy na nĩ kambĩini nĩ very intensive kahinda-inĩ gaka. Aracoka aroiga he hĩndĩ agĩũka Saturday ndainũkire akĩhũrwo ikobi agĩkĩrara na kũu, na rĩu aracoka arakombora kambĩ, aroiga nĩ ahũrwo. Aratũmĩirwo video ya WhatsApp moimĩte kambĩini atĩ mainagia mwĩrĩ na njĩra ya thoni manyitĩte njohi na moko. Rĩu akĩinia mwĩrĩ ũguo ena mũcuba na andũ nĩ maroiga yũrĩa mũtumia wang'ania wa Gathukĩ kwa mũhiano nĩ marakũ. Nĩ ma no ũconoke mũthuri, hatirĩ nganja nĩ ũgũconoka. Ngwĩre atĩrĩrĩ, he maũndũ mamwe nĩwona ta rĩu onokorwo nĩ maũndũ mothe maroka, ta rĩu warora okorwo nĩ andũ arĩa mareka campaign rĩ, politicians rĩ, O matigũte mĩciĩ yao. Koguo na mũndũ ũcio ũreka campaign ndakwĩrĩte ũrare kũu. Nĩ menya gũtirĩ handũ athiĩte mũkagĩa na contract ũrare kũu. We nĩ wega gwĩkĩra mũndũ campaign angĩkorwo nĩ nĩguo ĩyo nĩyo calling yaku ĩ, no mũhaka rĩrĩ nawe ũkorwo na balance ya mũciĩ waku, tondũ ũngĩgĩtiga mũciĩ ona wĩ mũtumia, ũtige mũciĩ, ndũraruga mũciĩ, ndũreka, gũtirĩ ũndũ ũreka hau, nĩ hau ti hega. Ndũĩ ona korwo no kanitha arathiĩ akaga kũruga. Nĩguo. No Ti no wega. ahĩtĩtie, yes. Nĩ mũtumia onake nĩ athiĩte agathiĩ beyond, agatahwo nĩ meciria ma campaign. Namba tu, no mũhaka onawe ũmenye atĩrĩrĩ, campaign yathira rĩ, andũ magagũkua atĩa? Nĩ wakina na kũu nja ĩ, nĩ wakinia mwĩrĩ, nĩ woywo video ĩ, nĩ ũgacoka ũexplainage atĩa nĩ wahũrwo mbica ũnyitĩte njohi na no korwo mbere ĩyo ndũranyuaga? Ngakiuga atĩ mũthuri ena marakara na ti wega gũkĩhũra mũtumia, tondũ ona wamũhũra ndũnacenjia anything. No njuge atĩrĩrĩ, ko nĩ niĩ rĩ, haha nĩho onawe ta mũthuri rĩ, ũndũ ũyũ ngwĩciria ndwawonete kabere, kana okorwo nĩ wakiraga eka tũũndũ tũmwe, tondũ I'm very sure ti rita rĩa mbere gũthiĩ atekũruga, athiĩ ũguo kaga ũgakira o ũguo. Nĩ ũkwenda onawe okorwo nĩ mũkwaria rĩ, onawe ũtuĩke mũthuri thĩinĩ wa mũciĩ waku. Okay, kana hihi kambĩini no chance ĩramũhe mũtumia ũyũ, nĩ mũndũ wa raha hihi. Nĩguo ici kĩndũ o ũndũ wothe rĩ, mbeca rĩ itũmaga mũndũ akamenyeka ũrĩa Tondũ atariĩ. araiga onanga matirĩhagwo tondũ ndonaga ena mbia. Ngwĩciria nĩ social life ĩyo. Nĩ social. Ũguo nĩguo rĩu atariĩ. Ndarĩ maũndũ Nĩ kwagaga. maingĩ. Rĩu onawe ũkwenda rĩrĩ, rĩmwe akĩmũtwaraga campaign kana wĩke onawe rĩu rĩmwe mũgakĩhaica ngari igũrũ ĩ, ti ya campaign, ũgakĩmũtwaraga raha yaku. Aya nĩ amendaga tũ disco, reke ngwĩre makaga nafasi ya disco. Hihi nĩ arĩa me gĩcagi korwo nĩ mainaga piũ disco na tũndũ tũu tũtakinyanĩrĩte na indecent. Rĩu rĩ, nĩ akĩmenya atĩ onake nĩ ahikire, nĩ kwĩ maũndũ bwana Gatonye wahika ũgũgĩtiga. Onakorwo no akĩendete disco rĩ, ndũngĩkĩina ũrĩa arutwo iritu tũtũ tũtarĩ na gĩtĩo tũraina. Kwĩ mĩinĩre ĩmwe kuona ũkona ĩno ndĩrĩ na gĩtĩo kĩayo. Koguo nĩ wega mũtumia onake ambe aharĩrio, ambe amenye atĩrĩ, haha nĩ ndoimire. Yes, hau akiumire. He maũndũ mamwe arĩ wega mũndũ akamenya gap ĩno aimire. Actually, ona ta mũtumia ũtinda ũcuhĩrĩire kĩrori-rĩ, kũu nĩ waimire. Tigĩra irĩtu nĩ ingĩ, population nĩ irĩtu, arĩa tũirĩtu tũtũ tũrekire cukuru nĩ tũingĩ na marika mau. We wĩ mũtumia ũtuĩka atĩ ũrahũra gĩthũ nĩguo ũhote kũhaica rori-rĩ, ta makambisha ti njega. Ti njega. Na ningĩ a mũtumia wothe, please, tigĩra marika mangĩ. We okorwo nĩ ũkũmwĩkia campaign, ĩka ya magũrũ kana ya ũndũ ũngĩ, no ti marori maya mathiaga makĩinaga atĩ ona kũu nĩ ciana ciaku. It's not right. Ngetĩkania na inyuĩ pastors atĩ rĩu tũtikũrĩa tondũ kwĩna kambĩini. Ĩni. Pana. Na ti brother yaku ĩrarũgama. Aya, tũthiĩ na mbere na SMS. Mũtumia wakwa tũrĩte anjĩrĩte atĩ nĩ endete arũme a kabira fulani. Na akoiga makoragwo me romantic, anga nĩ moĩ kwarĩria atumia, anga matithimaga mbeca. Nĩ kaũndũ agwetete mũno maita maingĩ, mostly agweta kaũndũ gaka iratuĩkaga ta hũhi tũgakararania, ndirakoyaga na ũritũ. No nĩ ndĩracokire kũmenya ex wake arĩ mũndũ wa kabira ĩyo. Ndĩrona haiya, anga maũndũ maya ti itherũ, ngona kaĩ bado kanda ĩyo yarĩ yake ndarĩ amĩtiga na ngoro-inĩ kana meciria-inĩ, na ngeyũria ũyũ tũrĩ o hamwe kana hihi no ahurio angĩkĩona kĩmũndũ gĩa kabira ĩno, agĩthiĩ any time, you see. Ũcio nĩ huriambo. Kwĩ andũ huriambo, ũcio no ahurio, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndarĩiganĩra ngoro. Ĩno nĩ wega gũgĩthikĩrĩria kanu no reke ngũre mbona Gatonye psychology ĩtwĩraga atĩ kĩũndũ kĩa mũndũ aragia kaingĩ kana kĩũndũ kĩa mũndũ aragia maũndũ merĩ matatũ, either e mũrĩu kana e mũrakaru mũno kana kĩũndũ gĩcokeragwo maita maingĩ, ũcio nĩguo ũma wa ngoro yake. Maya mangĩ nĩ mahũa, ũcio nĩguo ũma. Na rĩu ũngĩigua mũndũ nĩ aracokera maingĩ maingĩ maingĩ, mũthuri ũyũ ahanaga ahanaga ahanaga, nĩ kuga arakũgania we na ũrĩa akona na ekona ũnjokie mũtũrĩre na thutha ingĩathire na kũrĩa. Na nĩ wega rĩu mwarie, tiga andũ mahũthagia maũndũ rĩ, ũyũ nĩ ũndũ rĩu mũkũbatara mũikare thĩ mwarie atarĩ marakara. Ũmũthikĩrie, ũmwĩre atĩrĩ, nyina wa ng'ania, nĩ ũigua hihi ta ũtaiganĩire. Yeah, sure. Nĩ ihinda iganĩire. Nawe agĩkwĩra atĩrĩ na ĩtĩke gũthikĩrĩria na agĩkorwo no wĩke ABCD, tondũ okire kũrĩo nĩ gũkwenda. Na tondũ okire kũrĩo nĩ gũkwenda rĩ, he tondũ atuĩkire disappointed. Hena mĩhoko matanya arĩ namo atonire. Mũkĩaria ũkĩmũria agĩkwĩra atĩ niĩ matanya maya na maya na maya na maya njigua nĩ mahĩngĩcire, tondũ nĩ ingĩhoya korwo atuĩka mũndũ mũthemba ũũ. Okay. Ĩni. Tareke njũrie, hatirĩ hoteku atĩ we nĩwe warĩ available ũrĩa ex hihi athiĩ agĩthiĩ? Ĩĩ. It is No possible. gĩkorwo we nĩwe. Nĩguo. Nĩ possible, no menya he andũ rĩrĩ ũgakora no korwo mũndũ ũrĩa kũmũhikia rĩ, we ndamũhikire, nĩ athire, no we nĩ wendete, koguo rĩu ũgĩtuĩka second option, no ndarĩiganĩra. Tondũ ona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nĩ tugaga maita maingĩ haha, comparison, gũtinda ũkĩinĩrwo atĩ athuri kana mũtumia, mũthuri agatũra era mũtumia, atumia ang'ania kana ũhiana ng'ania. Comparison ĩyo nĩ ĩtũmaga kĩhiko gĩtaikare wega, na koguo mũtumia ũyũ ũrĩa ũguo rerwo rĩ, ndaiganĩire. Sure. No tareke njũrie kaũndũ gaka, tondũ ndanaigua nani tugo ta tũtũ, ũkaigua atĩ anga andũ a kabira fulani atĩ they are very romantic, na nĩ njũĩ ithuothe twanaigua kaũndũ ta kau, anga nĩ mekaga, anga nĩ romantic, anga ũguo arerwo atĩ anga matithimagĩra mũndũ mbeca. Ndukona tarĩ maheni? Gũtirĩ nĩ kũngĩtuĩka atĩ andũ a kabira ĩyo othe, atĩ andũ a kabira ĩyo othe nĩ romantic? No ma nĩtũ heragwo atĩrĩrĩ, he andũ meragwo mendete mbia. Ĩni. Nona nĩ generalization. Rĩu Na Gĩkũyũ twĩragwo ĩtagwo- atĩ mbeca tũ no Nĩ twendete. atĩ ona Mũgĩkũyũ ũngĩona ũngĩenda kũmenya kana nĩ mũkuo, ũka ũgũthiĩ maciriki harĩa akomete. Ti mũkuo. Nĩ ekũigana Nĩegũkĩra. hanini. Icio citagwo kĩndũ na gĩthũngũ citagwo stereotypes. Stereotypes. Ũkaigua he andũ maigaga kabira ng'ania yendete mĩgũnda, ng'ania ndĩendete kũrĩma, ĩngĩ yendete raha. Koguo rĩ, rĩu ũkaheo kĩũndũ ta kĩu. Na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka ũguo ũrakĩrwo romantic. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka. Nĩ decision ya mũndũ personally. Na rĩu nona ũndũ ũcio ũtũmaga rĩrĩ, ũkona andũ marateng'era mwena ũmwe, rĩu agacoka agathiĩ akadiscover atĩrĩrĩ, tiguo gũtariĩ. Tiguo gũtariĩ. Na no menya gũtinda mũndũ ndagacoka kwanĩrĩra haha openly atĩ andũ acio matikoragwo me romantic. Koguo everything is personal, nĩ choice. Yes, subjective. Bwana Gatonye, reke njuge no makorwo me romantic na hihi me mistari, na hihi nĩ makĩrĩa makĩagĩria airĩtu ngoro ĩkaigua hehenjeka, no mahota okorwo nake mwena ũngĩ rĩ, hihi ta kũmathĩra mũtumia ũcio matithĩragia. Okay, yes. Twĩ hamwe? Ũkona atĩrĩrĩ, hihi ũyũ ũtagakũhe mistari rĩ, nake nĩ amũrĩhagĩra ciana cukuru, nĩ ekaga maũndũ make na ageka maũndũ mothe o ũrĩa kwagĩrĩire. Mistari nĩyo ĩkire atĩa? Yagire. Nĩyo yagire. Noguo ũngĩ nake atũragio nĩ mistari na kanua kega, na ũtũre ũthũkũmaga. Na ti kuga atĩ guo kũhana, no percentage nene nĩ gũthia kaũndũ ta kau ũguo. Kaũndũ ta kau ũkona ũcio e mũtheru ndangĩhaka gĩko. Aca aca, tondũ we endaga karaibu keho. Rĩu we rĩ wa gũkũ gwitũ ũkamenya nĩ ũrĩa ũgũgĩka. So what I'm saying, onawe ũtarĩ mistari no ũgĩe mistari. Ĩkarĩ ũndũ mũritũ. Ti ũndũ mũritũ ĩ. Ĩ, ti ũndũ mũritũ, no rĩu rĩ, ona ingĩmwe mistari na ĩtĩkĩtie mistari Yumaga kũrĩa. ĩkoragwo kũrĩa rĩ. Rĩu yakwa ĩgĩtuĩka o maĩ. Aca, mũndũ anjagia o handũ, tondũ Na rĩrĩ. ũngĩgwa ndũ kũruga cabaci, mũndũ anjagia o kahora, ũgakanda mũtu, ũkaigua hihi no watweka, ũgagĩthondeka o kinya rĩo ũgoka wega. Ona we mũthuri ndũkĩanjagie tũmistari kũmwĩra "How are you?" ka message kega. By the way, let me tell you the truth, bwana Gatonye, kau nĩ kaũndũ athuri aingĩ mũno a rũruka rũu rwitũ mekwendwo mathome. Mathome please. Ĩ tũraini tũu twega, ũcio ũkenaga mũno. Ona kwĩra mũtumia "I miss you" Au nĩ ndetĩkia. mũthenya, "I Au love you", no ndetĩkia. kamwĩta karĩtwa ke atĩ ũtinda ũkĩmwĩta Wangari wa Mbũi, just kana nyina wa ng'ani, kaũndũ ta kau ũguo. Nake mũtumia nake rĩ, onake o taguo, tondũ ona athuri no mendaga tũrĩtwa twe. Sure. Ngĩtĩkania na ndeto icio ciothe, reke tũmĩkinyie hau. Especially ũguo waiga nĩ kũrĩ andũ amwe nĩ ũndũ wa gũtuĩka craft makorwo na mistari, no rĩmwe na rĩngĩ nĩ ya kũhĩngĩca. No kuona ta maũndũ maya ma Kongo, makongo maya. Ona ũtungĩre. Ah, makongo nĩ moru mũno. Ona nĩ Na nĩwe megũkũinĩra. nginya makĩaria maragia tarĩ kũina. Rĩu nĩ acio marego me Na makeyarithia mistari. gĩthweri gĩkĩ kĩao kĩa batutu. Batutu bakinya. Mũndũ ĩro nakupenda. Ũkaigua Vatoto va ũkaigua mai. account nĩ yatuĩka empty. Ĩni ũkaiguaga atumia makiuga ũcio nĩ he kĩmũndũ kĩmwe kĩarĩ ta kĩu gĩetagwo mbico mbico kĩagũrũkĩtie atumia karatina. Seriously? Ĩni kĩmũkongo gĩtagwo mbico mbico. Athuri marũrũnganire no mbico mbico mbara ĩrĩa atũngirie agũrũkĩtie atumia ahũragwo iteke akombũka ta kaiti. Mamũhũra nĩkĩ athuri? Nĩ mistari. Gĩgĩthũkirie mĩciĩ. Matithi mathome na mbico mbico. Gĩgĩthũkirie mĩciĩ kĩoheire mũbuto nyondo-inĩ. Rĩu niĩ nĩ ngũkĩohera mũbuto. Ndũngĩohera kũu. Atĩ, na kĩna maburia mabibuto maya maramu. Methondekaga nginya perfume. Ĩni. No menya kwanja Na mĩgathĩ ya thahabu. akoragwo akuĩte perfume hakuhĩ Ĩni. kanini. Rĩu agĩkuhĩrĩria rĩ, akamba akahaka guoko. Ĩni. Rĩu akũgeithia ũkaigua nĩ mona Yeah, wata. mbico mbico agĩkwĩra ũndũ rĩ. Na kĩara o gĩothe kĩna mbete o kĩara. Bas. Na nĩũĩ kũrĩa kwao thahabu cimarogotaga thĩ. Rĩu haha thahabu. Rĩu agacoka akara ithe wa ng'ania ũrĩmie mũgũnda. Nĩ thahabu ngũgũra ya mĩgathĩ kana nĩ kĩaya ngwamba kũgũra? Wohete mũkanda kwanja ũcuĩte mũkanda ngingo. Ĩĩ. Na Rĩu mekĩra nginya suspender. Ĩĩ, mbico mbico agĩrĩirwo kũhũrwo. Aca. No we ahũrirwo nĩ ũndũ No wa we waganu. nĩehagia. Nĩehagia mũno. We nĩehagia tondũ nĩ atumia ene. Ona atumia moigaga niĩ kaba mbico mbico. Ũgathũka athuri gakiuga nĩ ngwenda kũmenya mbico mbico icio nĩ irĩkũ icio. Ngwenda kũmenya mbico icio. Kaba mbico mbico. Ahũrĩirwo harĩa thitĩnji ya Karatina. Agacoka kwa Kongo. Cokire atekuona. No no menya Kongo. No nĩ ithuĩ rĩ twaremirwo nĩ rĩrĩ. Kĩgĩa na Ũngĩrora wega rĩ, no menya Arairwo hinya nginya kĩbingoti. Serious. no menya ithuĩ gĩkũyũ tumĩte Kongo. Oh, tũrĩ tũrĩ Ĩni tũkiumĩte mwena ũcio. Ah, yeah. Ithuĩ gwitũ gwĩcia nĩ kũnoga gũka tũgĩkinya Kenya rĩ. Mistari ĩgĩthiĩ na njĩra. Ĩkĩevaporate. Kĩanjia gwetha ciea. Aya, tũthi na mbere na SMS. Mũtumia wakwa nĩ mũkanitha mũno. Niĩ ndĩ wa kanitha juju no ningĩ ndikĩrĩ mũru o ũguo. Thĩna nĩ atĩ twĩna ciana 4 na nĩ njega na niĩ ndirenda ciana ingĩ. Ona mũtumia aroiga ndarenda ciana ingĩ no rĩu ningĩ ndarenda mĩbango o yothe ya ũbangi wa ũciari. Aroiga atĩ contraceptives nĩ mehia kwĩ Ngai na nĩ indo ciĩna thambi. Atĩ ona pastor wao nĩ amerite ũguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ pastors, Contraceptives. contraceptives nĩ mehia. Eke njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega tũndũ tũmwe tũkaiga atĩ na kaũgĩ keho getagwo information. Okay. Ona especially ta ithuĩ andũ a Ngai na ndungata rĩ, maũndũ maya matarĩ ma kiugo twakĩra kiugo nĩ hau nĩ gũkĩra kiugo. Ũkamba ũkagĩa na ũgĩ ona scientific kana ũkoria kana ũgakira. Tondũ ũngĩũrio mehia meharĩ namba ĩmwe kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ handũ kĩorotete. Namba 2, nĩ kũrĩ ciho iria irutaga nda ĩrĩa ya conceive. Yes. Na nĩ cikĩũĩkaine icio. Icio no cikorwo ci mehia tondũ icio cinyonetwo rĩu twathiĩ na nja twagana rĩ, kamenya hihi nĩ kohire nda within ndiũĩ mathaa within 72 hours goka gakĩmenywo nĩguo ga flash. No ici ingĩ cia kũgiria tondũ nĩ kũ block ya block no nĩ kũgiria yagiria Yagiria nda. fertilization ĩkĩke. Koguo hatikĩrĩ kĩndũ yeka. Ko nĩ araiga atĩ nĩ medical akaiga hihi mwĩrĩ wake ndũgũtwarana rĩ, nĩ hangĩ no kũhũthĩra kiugo kĩa Ngai rĩ, no akĩrwo atĩrĩ kĩhũthĩre ĩrĩa gĩũkĩ block. Tondũ Yeah. gũkĩrĩ icio nĩ gũkorwo kinya cia hormones. Okay. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ngwĩciria rĩu hena kaũndũ ga kwaga kũgĩa ũmenyo. Koguo nĩ ekwenda rĩu aikario thĩ aheo ũmenyo. Ĩĩ, na aheo ũmenyo rĩ atue itua ena ũgĩ otherwise egũkorwo na twana 9. Yeah, sure. Gaka nĩ kaũndũ ka bata kau gagweta mũno Pastor Jane, mũndũ ethe ũmenyo tondũ ndanaigua ona kanitha nginya mainstream ũkaigua nĩ ira itirenda maũndũ maya ma ũbangi wa ũciari. Na thikũ cia science atĩ nĩ entirely evil. In fact maũndũ maingĩ rĩ, Yes. ũngĩrora science maũndũ marĩa ĩteithĩtie nĩ maingĩ tondũ ũmũthĩ rĩ tũratwara ngari nĩ ũndũ wa science. Agreed. He irio irakũra wega nĩ ũndũ wa science. Na koguo rĩ nĩ wega kũmenya atĩ Ngai nĩ aheire mũndũ ũgĩ. No ũgĩ ũcio hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩrwo ũru nĩho Yeah, rĩu sure. tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ mehia. Na nĩ wega gũgekwo andũ mageka research njega na ũkamenya facts Yeah. ũtanatua cira wa kuga ũndũ. Arabu tondũ ũngĩrora rĩ ona ũrĩa Ngai ũmbĩte mwĩrĩ rĩ aũmbĩte na science nene mũno. Yeah. Mũtumia akaheo a cycle. That means no nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikarĩte, ũgakora rĩmwe cycles nĩ yatuĩka irregular. Koguo Ngai ndaigĩte ona akiuga be fruitful rĩ, ndaugĩte nĩ abangĩte ũndũ ũkũmenya atĩrĩrĩ, haha no ngĩe mwana na haha no njage mwana. Na the second thing nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, ciana ici ũragĩa rĩ, tondũ he ciana andũ magĩte ciana 10, ũkona ma ciana icio nĩ thĩna mũtheri. Mũthuri ũyũ ndarutaga wĩra, mũtumia ndarutaga wĩra, no arenda kũgĩa ciana. Ciana icio ikagera thĩna ũtarĩ wona. Nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, wĩna ability ya kũrera ciana ici? Na at the same time tũkiuge atĩrĩrĩ, ciana nyingĩ ti mehia. Tondũ he kũndũ thĩ rĩu iracaria ciana nĩ ciagire. Ĩĩ, na andũ aruti a wĩra. Koguo andũ nĩ magĩe ciana. Angiuga bũrũri wa Finland, maragathĩrĩria atumia magĩe ciana, na athuri nao merwo ũhoro ũcio maroiga atĩ matirenda ũhoro ũcio, me busy. Me busy. Ndĩroiga tũmatwarĩre andũ ta atano a kuma Western. Ĩĩ, nĩ ũguo bice bice etagwo bico bico. Bico. No Atuĩke bico busy, bico. busy. Aya, andĩkithia sim card yaku, na nĩ ndakora kwandĩkithia nĩ kuga atĩ we nĩ wegitĩra, nĩ wagĩa na thayũ wa hakiri, maũndũ maku matingĩũka kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ acoke atue nĩ make. Na ũgũthiĩ na kĩbandĩ gĩaku nduka-inĩ oro yothe ya Safaricom, na still gaka nĩ kaũndũ ũngĩka wĩ online, ũkũhihinya *106# wĩke ũguo wĩ thimũ-inĩ yaku. Ĩno nĩyo ĩretwo self update. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, rĩha igoti angĩkorwo ndũrĩhĩte, wĩbange oro kabere. Kaũndũ gaka ũkamenyithio nĩ rũhonge rwa KRA, rũhonge rwa ũngania wa magoti, Kenya Revenue Authority. Na angĩkorwo nĩ ũkĩrĩhĩte igoti, ũfile returns ciaku tene nĩ tene. Angĩkorwo wĩna gathĩna kana nditi ĩgiĩ ũrĩhi wa igoti, no andĩke email kũrĩ callcenter@kra.go.ke. Tatua tatu nayo haha we wahota gũkorwo wĩ mũhotani o thutha wa ndagĩka 30. Cagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka. Wacicagũra ũcoke we wetere ndagĩka icio 30 ciaringana kĩrĩa wĩigĩrĩire kĩhũrwo maita 3000. Tatua tatu, thaka na ciringi kuma 10 iria wĩkagia thĩinĩ wa Mpesa. Paybill number nĩ 150150. Tũkũrĩkia na message ĩno. Mũtumia no akorwo nĩwe wĩna mbeca na nĩwe wĩkaga maũndũ mothe nyũmba na akũhe gĩtĩo. Niĩ nĩ ndabutirwo wĩra, na ũrĩa nyonete niĩ ndirĩ ndona matharau moru biũ, gũcinũrwo irumi cia biũ. Mũthenya wa ira aroigire atĩ mweri nĩ wathira ningĩ ndĩhe rent, ndĩ ndatuĩkire mũthuri gũkũ. Hĩndĩ ĩngĩ oigĩ ngĩmenya ndĩramenya nĩ niĩ ndĩrerwo. Hĩndĩ ĩngĩ ningĩ oigĩte mũthuri ũtangĩgũrĩra mũtumia wake ona nguo ya thĩinĩ no ta kĩmwana kĩa rũru. Rĩu kĩmwana gakĩandĩka ũrĩa kĩrĩ. Pastors, tondũ wĩra nĩ ũkĩagĩte kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ngĩke atĩa? Kĩbarũa kĩoneka nĩ ndutaga, ta rĩu he handũ hena mũjengo, no ibarũa nĩ unpredictable. Ti atĩ angoraga ngomete gĩtĩ-inĩ, itarĩ wĩra nĩ ngeragia kwĩhakanĩrĩra na kũruta mawĩra ma nyũmba nginya kũhũra nguo ndakoneka njikarĩte ũguo idle, but madharau imezidi. Niĩ ngona kaba gũgĩthiĩra nĩgetha ndige gũtuĩka mũrigo. Hau rĩ, tũkiuga rĩ, hau nĩ haritũ mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta namenya mũthuri kwanja. Number one, mũthuri, athuri aingĩ madifainagwo nĩ wĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũthuri atarĩ na wĩra rĩ, aiguaga ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, mũtumia rĩmwe ũtarahota kũgĩa ciana rĩ, ũraigua he ũndũ ũtahingĩte. Na koguo mũthuri ũcio akoragwo akĩigua already a very empty. Rĩu ũcoka kuongerera kiugo gĩa kũmũruma rĩ, ta kana kũmũcinũra rĩ, mũthuri ũcio aiguaga ona no kaba yume handũ ta hau athiĩ kũndũ kũraihu mũno. Na nĩ ũkuona na athuri makĩruta muoyo nĩ ũndũ wa kwaga wĩra. Na koguo ngaiga atĩrĩ, number one, menya atĩrĩrĩ, njugaga kwĩ mũthuri wothe amenye atĩrĩrĩ, wĩ mũthuri tondũ Ngai akũmbire wĩ mũthuri. Number two, he maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩyo we ũramenya ũreka. For example, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgateithĩrĩria na mawĩra macio rĩ, maũndũ macio no wĩra ũraruta. Tondũ ũngĩikara ta rĩu, ũngĩgeria mũthenya ũmwe uge atĩ ndũkũhutia nguo, ndũkũhutia indo icio, ndũgwĩka ũndũ, ũtinde ũkomete nyũmba ĩyo rĩ, that means nĩguo mũtumia ũcio no korwo angĩrumana zaidi. Na tondũ nĩ wega kwĩmenyerera ngoro yaku, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩa mental meciria moru nĩ ũndũ wa gũcinĩrwo maũndũ ta macio. Koguo wambe wĩĩtĩkĩre atĩ wĩ mũthuri na he maũndũ maingĩ mũno valuable. Ta rĩu mũthuri ũcio angĩehera mũthenya ũmwe kana thikũ 2 rĩ, nĩguo ciana ingĩ realize kana mũtumia angĩ realize atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ kweli nĩ akoragwo aikarĩte haha, nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo security. He maũndũ mangĩ ũraheana na mũtumia othe athikĩrĩria rĩ, kahinda karĩa mũndũ etagwo mũteithia nĩ kahinda ta kau. Tondũ mũthuri ũcio ndakaririkana mũthenya ũngĩ ũngĩmũnyitĩrĩra kahinda kau atarĩ na wĩra, okorwo nĩ mwaka ũmwe, mĩaka 2, aumĩre, mũthuri ũcio agakorwo akĩririkana throughout his life atĩ mũtumia ũyũ nĩwe wanyitĩrĩire. No rĩu ũngĩmũrekereria kahinda gaka, no menya wĩra ndwagaga forever. Rĩu mũthuri to aime athiĩ one mũndũ ũngĩ, for example agĩe mũcema, one mũndũ ũngĩ rĩ, ũgacoka ningĩ gũthiĩ kũrĩrĩra harĩa ugage sorry, na no korwo nĩ eheririe ngoro hau. Koguo ngaiga wĩhe hinya wĩtũ mũthuri. No nĩ njũĩ Pastor Jane nake nĩ ekwarĩria atumia arĩa magagĩthikĩrĩria. Tũngĩona mũthuri erutĩire akoiga kaba ngũhũrĩre nguo nĩgetha ndũgoke kuona Mũthuri mwega. kandatinda toro, That's a good man. atĩ ndĩhakanĩrĩre nĩgetha Mũthuri mwega. ndũkaingĩre ũguo wone karĩ o kũrĩa ngũrĩa tu. Rĩu mũthuri ũcio nĩ akinyĩte harĩa ho. Ũcio mũthuri mwega. No na kũrĩ athuri mangĩruta haro na matarĩ wĩra. Ah, ĩni. Nĩ aingĩ. Aingĩ. No mũtumia ũyũ, reke njuge atĩrĩrĩ, mũtumia aratharũria na moko make. Na njĩre mũtumia othe ũranjigua, ũngĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte wĩna kĩndũ wĩna kĩo rĩ, nda ya mũndũ ũmwe ndĩngĩgũthĩnia. Na nyũmba no ũngĩarĩha rent ona korwo ndarĩ kuo. Nĩ no angĩakĩrĩha rent. Ti mũthuri ũyũ atĩ arĩhĩra kando. Na mũthuri ũcio angĩgathiĩ atĩ tondũ nĩ waga na nĩ mwatigana, tondũ ũrĩa wamũkua ũru na wamwarĩria ũru, reke ngwĩre wĩra nĩ akona. No athuri ti oneki. Mũthuri ta ũcio kũmuona handũ hangĩ nĩ hinya. Mũthuri wĩna ngoro ya kwĩnyihia na wĩ ready kũruta mawĩra mothe rĩ, matiũrogotagwo bara. Korwo angĩkorwo mũtumia ũyũ nĩ ũranjigua rĩ, tafadhali tacokia ngoro yaku harĩa yagĩrĩire. Na angĩkorwo hena andũ maragũtara meherere, ũmenye aka mũciĩ waku. Mũthuri ũcio ona gũkorwo mũthuri waku rĩ, ũkagĩa na taito atĩ ndĩna mũthuri nĩ kĩrathimo. Ti andũ othe makoragwo nayo. Ko Ngai akũhe rĩ, menya nĩ kĩrathimo. Okay. Koguo tũrĩ mũthuri tondũ araiga kaba ngĩehere andũ a gũtuĩka mũrigo rĩ, twambe tũmwĩre Nĩ eyũmĩrĩirie. a hold on. No rĩu kĩũria kĩramũtũma aigue ruo nĩ ta kwĩrwo ũguo atĩ mũthuri mũthuri ũtarakũgũrĩra nginya nguo. No, no ndĩmũgirie. Ona mũthuri ũyũ rĩ, kwaga mbia ti kwaga kanua, na kwaga mbia ti kwaga authority. Tondũ arĩ ona authority yake ona atarĩ na wĩra. No mũrĩmi no ang'ania gĩtĩo nĩ ngũhete wĩra nĩ ndĩrageria, tondũ ũyũ mũthuri akinyĩte andũ agathira thauti. Nĩ amwĩre no rĩu niĩ rĩ, namba ĩmwe kũnjambia ndũgwĩka ũguo na kũnjinũra na ciugo ta ici, tondũ gũtirĩ ũndũ itekaga ũrĩa ndahota. Nĩ atige kuona ta thauti yake yokaga nĩ ũndũ wa mbia, yũkaga tondũ nĩ mũthuri mũciĩ ũcio. No ũtarĩ mbeca wĩ mũharu, atĩ ona ũngĩkĩrwo nĩ sawa. Ĩragwo rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, Mũgambo nĩ ũraga. A poor man's wisdom is despised. Mũndũ mũthĩnu ona angĩkorwo e mũgĩ atĩa rĩ, Ũgĩ wake. Ũgĩ wake nĩ wagagĩrwo gĩtĩo. Rĩu hau nĩho athuri rĩmwe magagĩra, rĩu akaigua atĩ ndirĩ na ũndũ, koguo na ndaheana opinion nĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ twĩkĩona kerwo na mbia ciao. Rĩu nona rĩu nĩ waga hinya. Rĩu ũkona athuri, mũthuri ahota ku-opt gũkira. No nĩ wega rĩrĩ ũguo nĩ wega rĩrĩ kũmwe kuga atĩrĩrĩ, maũndũ amwe niĩ I will not accept. Namenya he ũndũ ũngiuga, ũndũ uge nĩ ũndũ ndikũ accept, ndũkũnuma rĩngĩ. Onake nĩ athiaga ũgakoranga mũndũ ũcio nĩ oke he ũndũ ũkĩra ĩ atuĩka aria ta mũthuri. Ona mũrũthi mũkũrũ rĩ, nĩ ũraramaga. Teguo. Nĩguo. No nĩ ũramenya ndũngĩhota mbara, no ũkararama ina style. Ũkona ĩngĩ Agreed. athiĩ. Tũgũkinya hau, no hau nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Ĩrĩa ũraikio kiugo ũgacoka ũkamenya ti atĩ nĩ ngwĩyonania ndĩkuo njũke na kĩndũ njuge nĩ ũmũthĩ, nĩ ũkũritũhĩrwo mũno. Pastors, thank you. God bless. Na thuri taya, Ngai aromũhe wĩra, Ngai aromũririkana nĩgetha kĩnyararo kĩu mũranyararwo nakĩo gĩthiĩ. Nĩguo. Nĩguo. Mũthuri ũrĩa ũmbĩtwo mũndũ wa kwenda kũheana, na gũ provide security na material things. Rĩu ndĩraigua kaũndũ gaka gatirekĩka. He. Aigua. Ona agĩthiĩ na bara nĩ aiguaga guoya. Nĩiguaga heho. Ĩĩ, nĩ aiguaga heho. Ona akona kaĩ kũhũrwo nĩ arũme arĩa angĩ tondũ Ũtakĩrĩ na kanyamũ. Ndũrĩ na kanyamũ. Kanyamũ nĩ ga bata mũno he mũthuri especially. Tũgũkinyia hau, pastors, nĩ tũgũka nĩgetha mũtugĩre ũhoro na ũririkane KRA marakwĩra rĩha igoti angĩkorwo ndũrĩhĩte. Angĩkorwo we nĩ ũkĩrĩhĩte, ĩka maũndũ maku megiĩ maratathi, file returns, na ndakũhe namba ya ndinakũhe, ndakũhe email ĩrĩa ũngĩmandĩkĩra angĩkorwo wĩna nditi ĩgiĩ ũrĩhi wa igoti. No namba ya thimũ nĩ 0711 099 999. Oho ririkane gũthaka tatu tatu na ũrathaka na ciringi kuma 10. Ici nĩ iria ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 150. Tugĩre ũhoro twambĩrĩirie na Pastor Julius. Nguga Ngai amũrathime na twacokeria ngatho atumia ta arĩa marasapoti athuri matarĩ na mawĩra. Ngai amũrathime. Mekuo aingĩ. Ĩĩ, maingĩ nĩ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na karibuni sana Shujaa Mall, Shelter of Love Church, every Sunday Asante kuma sana. thaa 4. Pastor Jane. Uga Ngai amwĩke wega, na ciana nacio tũgaciririkanaga tũkĩario na ũhoro wa kĩhiko. Maũndũ mothe ũmenye mwagĩa na haro kana kũrumana, ciana nĩcio mũronia ngerekano njũru, na ciana ici nĩo aciari a rũciũ. Koguo nĩ tũmenyere ciana na tũmende na makaheo time. Asante sana. Thank you. Thi wega na Ngai amũrathime.